wawili. Kama huwa unashiriki hapa na mke wako, simama. Kama huwa unashiriki hapa na mke wako, simameni. Kujeni hapa na mke wako. Kama hapo hapa, kama hayuko ni sawa, naelewa wa John hayuko. Wale wako na wao, kama uko na wako hapa, njoo na yeye. Njoo na yeye hapa. Kama unaabudu hapa na mke wako, njoo hapa. Wendwa wakwa ndimikaga shwane ndamoni ikenete mwana jamaa no yoni yosia mosinga motara kwende akali wedo kwenda rogero wakwa ndimikaga shwane ndamoni ikenete mwana jamaa no yoni yosia mosinga motara tuakale wendo kwenda rogero wendwa wako Wetaga mairaba Kendo wari Yeo kuma kuringai na switi hati yake ayeri noma inyo ikarai haudhi inyo inai haudhi atidio kiabatia mamu haha ni hapo noga. Amen. Na kila mtu akae na wake. Leo unaona wewe nikio urenda guthukia muski no agwitia mwana ni mwana wa Tonya gatagati ka wendo aya nyitirwo ni Nyambura okorwo no kanyitike. Kila mtu akae na wake. Unyita waku na muthie handu hatari mundu muke nginya haha. Unyite waku na muthie handu ara guku waja we muikare handu tie gubuatana mnabuatana je kama ngoima. O mundu ikare na wake handu. Aria moka na ciana mumenya mwana ucio no uthukagia wendo wanyu. Muroka na ciana no ametia ciana. Aya o mundu arugame ethai handu hatari mundu. Mr. Charles rugire hare speaker ini acio ngimangire hare kinya hare iguru thie kinya hare nyaganeni o mundu anyitete wake eni mukurinu mundu anyitagwo uguo. Wendo mundu anyitagwo uguo guoko guku gwatonyia mbaru-ini ciake nake agatonyia ciaku uguo mundu anyitagwo uguo nike itho Ahabu mundu anyitagwo guoko guku ukanyita uguo. Hii ni kama muthuri uyu wina mutumia wina yero uyu ni oi inyo ni muthia mugithi ukamunyito Tamunyiti o mundu anyi wendo kamake muthiri waku no ratongoria. O mundu anyite wake na muthoke mweherere aya mwe marehitha na aria angi. Jamu asituke haha umurugame torahunjia. We jamu asini mukwiru jane tira munyita ta sufa ya soda. O mundu anyitete wake kamuhuro uka na microphone. Umuthi ni International Mothers. Andu aya manyitete andu aya nio matuite aya mothers. Urenda wambiririe ukwambia nao abiana our chairman. Ukamwigira kamero ciugo ithatu cia wendo. Wow. Ere mama Ken amwire thengio ni kunjiarira twana na amwire happy Mothers Day. Yes. Mundu wakwa Elizabeth Happy Mother's Day. Ducokie. Amen. Nigwendete muno. Thank you. Kumaria wanjiarire ciana. Thank you. Nyingi itangitarika. Amen. Ningenaga ni undu wa wendo witu. Amen. Ngai aguturie muno na kwende. Amen. I love you so much. Thank you so much. Aya, uka. Mugaga kurino matiwe wendo igero uyu. Roda mutumia wakwa na nyina wa ciana ciakwa nyingi ningwendete muno na nigukwira happy Mother's Day ni undu wa kundua muthuri waku na nikagutua mutumia wakwa na Ngai waku akurathi. Happy Wewe eni tokoka
Wakakagusia ukana. Eni. Mureu, dia mureu. Dia mureu. My love. Happy Mother's Day. Thank you niko diarera kana. Etwe niko diarera toke toike. I love you more. Thank you. Oka, eni. Na kama unageraria. Oka guone we ndire ndaigua kuma rira wokire kanitha no ria waragia. Igera uyu. Eni. Kare kama huwa mutumia akwetiro mutumia aku. Mutumia wakwa Aris Jerry. Nikenete niwe. Tondũ ndathaithire Ngai akĩhe mutumia ngatha. Mutumia ũĩ ũhoro wa kĩgongona. Nĩ gũtũra ngwendete na ũnderere ciana icio wega. Ndĩ hakuhĩ kana itarĩ hakuhĩ. Koragwo wĩ mũgongoni wa mũciĩ witũ. Ngũhoya Ngai ateithie wendo ũyũ ndũkanathire. Tondũ ũngĩgathira ndigetĩkia nĩ kũrĩ wendo wa ma. Woya ndũgathire. Wewe. Na wendo manathira baby. Na wendo ũyũ witũ ũngĩgathira ndigetĩkia nĩ kũrĩ wendo wa ma. Woya ndũgathire mami. Na wendo manathira baby. Na wendo ũyũ witũ ũngĩgathira ndigetĩkia nĩ kũrĩ wendo wa ma. Gai. Ubuone wakuone azawe. Netobange couples dinner. Nemwetekera. Adoya, we dozo. Negera jenzi, oka jenzi no ina rasta. Oka. Ketoigwe. Kanana. Aliana inya. Mke wangu Kanana, nakupenda. Asante kwa kunisalia mtoto na kuamua kuishi na mimi kwa hali yoyote. Wasinda kwa kila kitu. Nakupenda sana. Happy Mother's Day. Wewe, uka Kanana. Aleto mpenzi wangu Kanana. Nakupenda Kanana kwa kunisalia mtoto. Uka gara mudhurio wina mewani. Kajigwe modo ikagetie to matuko. Urera mutumia wake. Eni. We. Umrole. Korega inyuothe. Ngatho gucokeria mutumia wakwa nĩ gũkorwo aciarĩire twana twakwa. Akamwĩra nĩ thank you. Amen. Ego George. Oka George. Eni. Etoigwe. Tondũ wori ithagia njũkĩre getuĩka kana ũhana ũkĩ ũcio. Aibe. Nĩngwendete gũtuĩka mũtumia wakwa na wa twana twakwa. Thank you nĩ ũndũ wa gwĩtanagio na. I'm proud of you. I love you so much. Thank you. Wow, maore irohero wega. Let us celebrate our mothers. And also that meta tondu. Inyo moko inero hau. Tutikomugia. Na muthuri uyu Ngai arwa murathima tondu mutumia yake akoragwo ari murwaru na ndari amutiganiria. Eti muthuri mwega. Eni. Ndari atiganiria mutumia wake ikaraga nake haho na kanitha no murehaga manyitanite na kuinuka mainukaga o manyitanite. Riu mundu ni anyita wake ora ndimuonirie. Kama wewe unashiriki hapa na mke wako, simama. Kama wewe unashiriki hapa na mke wako, simameni. Kujeni hapa na mke wako. Kama hapo hapa, kama hayuko ni sawa, naelewa wa John hayuko. Wale wako na wao, kama uko na wako hapa, njoo na yeye. Njoo na yeye hapa. Kama unaabudu hapa na mke wako, njoo hapa. Kwande mikaga shwane ndamoni Ikemutele mwadhani Nonyoni yoshia moshinga motwana kwende akali wedo kwenda Roguhero Wawa kwande mikaga shwane ndamoni Ikemutele mwadhani arajaka Nonyoni yoshia moshinga
switi hatigo yake. Aya no inyuĩ ikarai hau thĩ, inyuĩ ikarai hau thĩ, matinde ũkĩambatia mamu haha nĩ akũnoga. Amen. Na kila mtu akae na wake. Rĩu nĩwona we nĩkĩo ũrenda gũthũkia mũciĩ. No wagwĩtia mwana. Nĩ mwana watonyia gatagatĩ ka wendo. Aya nyitirwo nĩ Nyambura okorwo no kanyitĩke. Kila mtu akae na wake. Unyite waku na muthie handu hatari mundu. Muke nginya haha. Unyite waku na muthie handu kana guku. Waja, we. Muikare handu tiga gubuatana. Mnabuatana je kama ngoima. O mundu ikare na wake handu. Aria moka na ciana mumenya mwana ucio no uthukagia wendo wanyu. Muroka na ciana no wametia ciana. Aya o mundu arugame ethai handu hatari mundu. Mr. Charles riu ngire hare speaker ini acio ngimangire hare kinya hare iguru thie kinya haria nyaganeni o mundu anyitete wake eni mukurinu mundu anyitagwo uguo wendo mundu anyitagwo uguo guoko guku gwatonyia mbaru-ini ciake nake agatonyia ciaku uguo mundu anyitagwo uguo nike itho wa Ahabu mundu anyitagwo guoko guku ukanyita uguo ini kama muthuri uyu na mutumia wina yero uyu ni oi inyu ni muthia mugithi ukamunyito kamunyito o mundu anyi bado kama muthuri waku no aratongoria o mundu anyite wake na muthoke mweherere aya mwe marehitha na aria angi Jamwasi tuke haha umurugame torahujia we Jamwasi ni mukwiru jana tira munyita ta sufa ya soda o mundu anyitete wake kamuhuro uka na microphone umuthi ni International Mothers andu aya manyitete andu aya nio matuite aya mothers riu ndĩrenda wambĩrĩrie ũkwambia nao ambia na our chairman ukamwigira kamero ciugo itatu cia wendo. Wow. Ere mama Ken amwire thank you nĩ kũnjiarĩra twana na amwire happy Mothers Day. Yes. Any mundu wakwa Elizabeth happy Mother's Day gucokie. Amen. Nĩngwendete muno. Thank you. Kumaria wanjiarire ciana. Thank you. Nyingĩ itangitarika. Amen. Nĩngenaga nĩ ũndũ wa wendo witũ. Amen. Ngai agũtũrie muno na akwende. Amen. I love you so much. Thank you so much. aya uka mugaga kurino matiwe wendo igero uyu Roda mutumia wakwa na nyina wa ciana ciakwa nyingĩ nĩngwendete mũno na nĩngũkwĩra happy Mother's Day nĩ ũndũ wa kũndua mũthuri waku na nĩngagũtua mũtumia wakwa na Ngai waku akũrathime. Happy wewe eni toka gucia ukana eni mureu dia mureu My love. Happy Mother's Day. Thank you nĩ kũnjiarĩra kana. Nĩnjũĩ nĩ ũkũnjiarĩra tũngĩ tũingĩ. I love you more. Thank you. Oka eni na ukamunegereria ukaguone wendi ndaigua kuma rĩrĩa wokire kanitha no ũrĩa waragia igero uyu eni kari kamuhura mutumia akwĩtire mutumia aku Mutumia wakwa Aris Jerry nigenete niwe tondũ ndathaithire Ngai akĩhe mutumia ngatha mutumia ũĩ ũhoro wa kĩgongona nĩngũtũra ngwendete na ũnderere ciana icio wega ĩ hakuhĩ kana itarĩ hakuhĩ koragwo wĩ mũgongoni wa mũciĩ witũ ngũhoya Ngai ateithie wendo ũyũ ndũkanathire tondũ ũngĩgathira ndigetĩkia nĩ kũrĩ wendo wa Woe andũ gathire wewe
nawe ndo manathira baby nawe ndo yũritũ ngĩgathira ndigetĩkia nĩ kũrĩ wendo wa mama woya ndugathire mami nawe ndo manathira baby nawe ndo yũritũ ngĩgathira ndigetĩkia nĩ kũrĩ wendo wa mama. Gai uguone wakuona aza we nitubange couples dinner nimwetekera adoya we dozo negera oka injenzi no ina rasta oka ketoigwe Kanana, aliana hinya mke wangu Kanana, nakupenda. Asante kwa kunizalia mtoto na kuamua kuishi na mimi kwa hali yoyote, kushinda kwa kila kitu. Nakupenda sana. Happy Mother's Day. Wewe uka Kanana aleto mpenzi wangu Kanana, nakupenda Kanana kwa kunizalia mtoto. Oka ekara muthurio wina mewani kajigwe mundu ikangetie tomatuko uri ara mutumia wake eni we umrole Kurega inyuothe nĩngatho gũcokeria mũtumia wakwa nĩ gũkorwo njarĩire twana twakwa na ngamwĩra nĩ thengio. ego George ukahe George eni etuigwe tondu worithagia njũkĩre ke tuigwe kana hana ũkĩ ũcio nĩngwendete gũtuĩka mũtumia wakwa na watwana twakwa. Thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩtanagio na I'm proud of you. I love you so much. Thank you. Wow, maore irohero wega. Let us celebrate our mothers. And also that meta tondu. Inyo moko inero hau. Tutikomugia. Na muthuri uyu Ngai arwa murathima tondu mutumia yake akoragwo ari murwaru na ndari amutiganiria. Eti muthuri mwega. Eni. Ndari atiganiria mutumia wake ikaraga nake haha na kanitha no murehaga manyitanite na kuinuka mainukaga o manyitanite. Riu mundu ni anyita wake ora ndimuonirie.